Makiria Makanjura ngirinya aria matungataga bururi utanegwatira gatiba njeru mwaka-ini wa 2013 ni matabanirie kigomano kiharu-ini Kenya Stadium kuria mariririe maundu matiganite megie miikarire yao. Makanjura aya aria mekumite ituri itiganite guku bururi-ini ni morite thirikari kumaririkana kuona ingia uri mathinikanite okia-ini ona thengia wa itemi riria manyitire hari kwarira muthingi wa thirikari cia matura miaka-ini ya hau kabere. Ni turahoya kuririkanwo tondu makanjura maitu maingi ni arwaru ona angi ni makuite mena mathina maingi muno. Na ithuĩ twĩ makanjura tutiarĩhagwo mũcara, twarutaga wĩra wale voluntary na nĩ ithuĩ twakĩte kanjũ iria ciarĩ kuo o kanjura arĩa marutĩte mĩaka ĩrĩa yarĩ kuo, tukiuga ithuĩ nĩ haki itũ ona ithuĩ thirikari gũtũririkana tondũ nĩ ĩraririkana former members of parliament, nĩ ĩraririkana andũ arĩa angĩ othe maritaĩte na ona ithuĩ tũrĩ Kenyans nĩ wega ĩtũririkane. O mũndũ kwĩ level rĩrĩa athuragwo nĩ mwananchi na mwananchi okaga akathura kanjura, akathura MP na akathura mũndũ ũgwĩtwo president. No rĩu gũtuĩka atĩ kanjura nowe atiganĩrua ni nyonaga yebia na discrimination tondu warire mundu yathuritwo ni andu na savire miaka 5 na gutikindu enukire nakio. Mwaka muthiru niguo seneta wa Laikipia John Kenywa atwarire rĩendekithia bunge-ini ya Senate rĩa kwenda Makanjura ya kũrĩhwo mũigana wa ciringi mirioni 3.5 ũndũ ũmwe na kũheagwo ngiri 30 mweri kumana na wĩra wao. Rĩendekithia rĩrĩa rĩahĩtũkirio nĩ bunge no nĩ rĩetereirio gũtengemanio bunge-ini ya kĩbũrũri kũrĩa Makanjura yamũrĩtie bunge gũkamenyita mbaru. Senate makĩhĩtũkia na makĩhĩtũkia maita merĩ councillors marĩhwo 1.5 mirioni ĩmwe na nuthu macoke marĩhagwo ngiri 30 kwa mĩaka ĩigana ũna. Nĩ wega gũ support motion ĩno tondũ andũ aya nĩ Kenyans marutĩire bũrũri wĩra na makĩritaya na nĩ patriots ya bũrũri ũyũ, nĩ wazalendo, nĩ andũ endi bũrũri ũyũ na nĩ haki yao. No haki yao ndĩngĩkinyitĩkana ĩrĩ nja wa watho, no mũhaka andũ arĩa marahĩtũkia mawatho mahote kũiyũkia ũhoro ũcio na nĩgetha mahote kũnyitanĩra nao. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte nĩ merutĩire gũtuĩka mabũrũri thayũ na makĩria kũnyita itemi harĩ gũtigĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ akinyanĩria itugĩ cia Kenya kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.